Gacokie ngatho ni undu wa gukorwo githii na mbere na kunyitanira na ithuĩ gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuhe muoyo na ni undu wa gugukiria ugakorwo gicagura rikiratha #1 thengiu muno Ngai wa muoyo kurathime na ni undu wa gukiraga hindi ciothe kunyitanira na ithuĩ big up na no tugutonga in Jesus name wi wa bata twacokereria twina Daniel Mwangi wa Wanjiko na niwe etagwo environmental consultancy ni wira uria rutaga wa maundu maria turigicĩirie gitwira ni akuragia bacteria ni aciheaga irio na ni irwaraga teza tuikaraga o hau we wira waku no guikara uguo kuri aria mathomire biology makihituka ni tugukorwo tukiarĩrĩria maundu maria tungikana nigetha kugacĩrithia maundu maria tumaturigicĩirie tutige kurwara na nigetha tukorwo tukigia nginya na mbura uria kwari na imera na nigetha tukorwo tukimenya atiri tutafanya namna gani no tutago ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na twina bwana Daniel Mwangi tukiaria horo wa maundu maria maturigicĩirie tugithii break Mwangi ni ukoretwo gitwira tuhoro wa methane gas na watwira gutiri mundu ta producer gas yo gwake mucii na nira tugiririria muno gukorwo twina environment na riera riria riagiriire twagikorwo twina rugari ruingi muno andu ni mekuhuta andu ni mabetie nginya gukua ni ngaragu na guku no riu ri kihonia ni kiriku tondu we niwe ukiwe maundu maya thengi muno agicinira kiria kiu mundu uri ni ati westio the ithuka kana kibutha kindu kibutha system ira ya kawaida ria tu ni thiga githondeka methane gas na methane gas ni otoga ndiri kiguni hari mimera hari tunyamu twa tukoragwo tukiri moyo no ni wira ikosaga thina munene maita 21 kana 24 ma carbon dioxide to carbon dioxide ndikire njuru to no tukimetumire ni ndimika maintain mutira wonaga urugamite ni carbon dioxide ni irio ciaku ona maratathi ma no carbon koguo miti ni hota ku capture carbon ikamihingere hau ta sink tumitaga carbon sink na niguo tubatie gukorwo namba imwe tukika muno handu hothe na kana fasi handu muti muti ucio na akorwo ndugatika uthii na mbere na absorb carbon ni twagire na bani ya gutema miti forest no ngirora utindu tucenjetie ura twika maundu maitu kama kawaida guti mundu andite miti extra taru kwina andu ni marebatara ngo niguo na ucio ni andu mabatie gwika andu mahande miti kwa wingi onokorwo ni protein yaku onakorwo ni kwa jirani wahande hau bara-ini aria agoka ni mukaririria tata bautwiri atiriri Mwangi kuhanda muti gwaku mucii hau kurigicĩirie ri kugwebutagirie mathina mariku muti ukorwo ina bata mwingi muno undu wa mbere ni twiragwo ni muti ni gucagia mbura hari ugitumi to ni hota kugucia mai na kuria thi ukamare riera-ini rugo rukifurute ri rugakua tumai tu tugathii guthondeka matu ndiamenya uguo niguo guthiaga niguo ugate ati miti ni etaga mbura iguru aca imana na ni kugucagia mai na thi kamarekeria riera-ini na riera rigatuika moiste igathii gathondekwo mbura igaitika undu wa keri ni ati kigunyi kiu no giteithagia kiru hau no ho tuwi na mirita ya miti ni nyitagira mai andu kwaura mbura uguo one kiguo gikurukite niguo undu ta gwita centre gutikona na iguo niguo turi miti nyitagira mbura nikio rite kuigua ati ndaka-ini ni agete kuiyura andu kwaura wiki imwe makauga ati nikio ndimitira mai meko mai makwa manyitetwo ni miti kuria githaka-ini makanyitwo atia mathangu ungiona gukiura na ithukiwa thi wa muti kumanisha mai ma mbura manyita mathangu ri matikurukaga tiri-ini nyingi hani gutuga mukandarathi ni ara divert mai niguo no ni miti nyitite mai igacoka ikarekeria kahora riu ngithi demu ni urite ona mieri 6 kuma ria gwatire kura undu ungi ni ati githomo ni kiega muno undu ungi ni ati miti ni nyitaga tiri ndugatukuo ni kiguo twina maundu macio mana haya riu reke gicoke tiga kuhanda miti ri ni tubagirire gwika maundu mangi magicenjia carbon ira tugire methane gas ndigathondeko na niho ngira kwira muthikiriria Kenya ĩ mbere muno ndirareka tondu wa riri ni uria twarehete thina ati ndaka-ini ndiraihura nindarire kibindi-ini kingi kiari gia TV na ngira andu meterere matige kwika tuga kuri andu maraia mai aca ti mai ni miti yakuite
mĩtĩ na thumu ũrĩa ũkoragwo manyua nĩ ũhotaga kũiga kaũigũ kau maĩ macio magaikũrũka tũnini na nĩkĩo tũrĩ njũĩ permanent area itũ ya central. Pointi ĩyo ĩngĩ itano Pointi ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ nĩtugire methane gas nĩ kĩndũ kĩũru na harĩ mĩaka ta kĩbaũ mĩthiru ndekire research yarĩ ya kũ-identify kĩrĩa kĩngĩgiria tũthondeke methane na nĩ twakire na product ĩtagwo ecotreat. Nĩ twarĩrĩria nĩcio bacteria rauga ndithagia bacteria ĩno ĩrĩ gwĩkĩrwo handũ hena gĩko eheragia process ya gũthondeka methane. Na rĩu ti kwa Wangeci kana gwakwa gwika harĩa hothe ĩngĩtũmĩka thĩinĩ wa thĩ ĩgiragia gũthondekwo methane. Na nĩkĩo rĩu na conference ĩna ĩgũkũ UN tũbatiĩ gũkorwo twĩ proud atĩ twĩna solution ĩrĩa maracaria. Na solution ĩyo nĩ atĩ product ĩngĩ ya gũthondeka ĩngĩgiria gũthondekwo methane nĩ twanina almost 30% ya pollution ĩrĩa ĩra cause climate change. Na korwo no ya-adaptwo ti Kenya ika handũ hothe thĩinĩ wa thĩ. Na mũratwĩra nĩ inyuĩ mbere gũkorwo mũgĩthondeka bacteria ĩyo? Tũthondekete tondũ ya Ngai nĩ tondũ rĩu mũndũ arikũrutagwo akaheo wĩra na akaruta wĩra ũcio na akaruta wega. Rĩu product ĩno nĩ ithuĩ twa-identifyĩte na tũkamĩhe rĩtwa rĩu no nĩ bacteria natural. Na nĩ ũndũ wa research nĩ ũhotaga kũmenya kaũndũ ka thĩinĩ ka kĩndũ karĩa kahotithagia rĩu koguo uga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩ nĩ kũhanda mĩtĩ na nĩ ũndũ wa methane gas ĩno ĩrathiĩ ĩgathũkia rĩera rĩ mũrĩ na product inyuĩ mũrĩ na product ya kũnina. Koguo niĩ ngagũra ngekĩra septic tank-inĩ yakwa kana cioro-inĩ ciakwa macukuru makagũra andũ mũndũ wothe akagũra nĩgetha akorwo akĩnina formation ya methane gas. Kana nĩ treatment cia estate cinene ciretwo gated community kana nĩ municipality ta ici tũrona Mavoko ya Nairobi no matũmĩre ecotreat kana industries iria cia cukari ona andũ mathondeka maguta no manine formation ya methane. Kũnina methane tondũ methane nĩ ũratũ haya nĩkĩ mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria UN mũcemanio mũno nĩ innovations ta icio marageria kuona kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria climate change na ũguo twerekeire tondũ gũtũnyitĩte ikinya rĩu tũthiĩte ti rĩega na maheana nafasi andũ arĩa mangĩkorwo private companies private sector arĩa marĩ na technologies icio ma exhibit monanie technology ta icio nĩ tũgũkorwo kuo na njuge nĩ nafasi njega although tũranyita ũndũ ũcio na seriousness ĩrĩa twĩnayo tondũ korwo thirikari no ĩnyite ũndũ ũcio na ũritũ ũcio ũyũ nĩ ũndũ ona ũngĩkorwo ũrĩ billboard-inĩ. Reke twambe tũteithie andũ arĩa me mũciĩ kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ na hihi muonekaga kũ? Tũkoragwo Kitengela nĩkuo tũrĩ production farm kũrĩa tũkoragĩria indo icio no mũthikĩrĩria kana mwĩroreri no atũkinyĩre njĩra yothe ya thimũ website thimũ itũ nĩ 0721 279688. Website ni www.ecosafetech.co.ke kana www.ecosafeafrica.com. Na njuge kũrĩ na product ingĩ tũthondekete cingĩgirĩrĩria environment ĩrathiĩ nĩngũgwetete kanyamũ getagwo methane naphthalene. Naphthalene no kotamenyete na gakoragwo uranious ũngĩthiĩ maobici maingĩ nĩguo harĩa uranium na nĩ ngwĩra thirikari ya kanjũ mũno kanjũ ya Nairobi ya Mike Sonko na andũ arĩa makoragwo magũre ĩyo ya kũnina mũnungo nĩ mekĩre mũnungo nawe ĩyo nĩ ninaga mũnungo ĩrina mũnungo hau na ĩgatua mathugu magatuĩka maĩ. Thengiũ mũno Bwana Daniel Ngai wa muoyo kũrathime nĩ ũndũ wa gũka gũtũhigia mwathiĩ UN mũthome na nĩgetha Ngai nake agũtũgitĩre nĩ ũndũ wa maũndũ maya maragĩthũkia rĩera arĩmi aitũ tuone gĩa kũrĩa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Daniel na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na atĩ no nĩ mendagia ũhoro ũcio ndawa icio cia gũkorwo ũkĩnina mũnungo thĩinĩ wa kĩoro sewage ikaga gũkorwo ikĩnunga na andũ magaikara handũ hega.